Kwa rita rĩa kerĩ ihinda-inĩ rĩtakinyĩtie kiumia kĩmwe, President William Ruto nĩ acemanĩtie na kĩheri kĩnene kĩa mũingĩ na atongoria kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Na ũmũthĩ riuma itĩna rĩa kaunti ya Meru gũthiĩ thingira-inĩ wa Iregi, mũcemanio ũyũ ũkĩhanĩka mũthenya ũmwe tu thutha wa ũngĩ ta ũyũ wa andũ a kuma kaunti-inĩ ya Kiambu. Na rĩu gũkĩonekana ta President arageria gwetha njĩra ngũrani ya kuha gĩcigo kĩa Mount Kenya, amu nĩ maraheana ciĩranĩro cia gũkanyita mbaru President gĩthurano-inĩ gĩa 2027. Our message is clear. We are firmly behind you and your government, and we affirm that to His Excellency the President, tunasema harambee. No akĩaria mũcemanio-inĩ ũyũ, President nĩ aranĩire atĩ rĩu thirikari nĩ kwambĩrĩria kũrĩhĩra arĩa matarĩ na ũhoti motungata ma SHA, ona gũtuĩka ikinya rĩrĩ rĩgũkinyanĩrio wona mũtaratara wa gũthũrima arĩa makũgunĩka warĩka. Wale wote ambao hawana uwezo wa kulipa tumewaorodhesha, sasa tutawalipia kama serikali ya Kenya. Wale wako na uwezo wa kulipa, utalipa kulingana na uwezo yako. President nĩonekanire gũtetera mũbango ũyũ wa marĩhi ma SHA, akiuga atĩ rĩu kũrĩ na ũigananu wa Kenya kũrĩhĩra motungata ma marĩhi ma thibitarĩ. Akiuga atĩ nĩkĩo gĩtũmĩte gũkagĩa na mbeca cingĩhota kũrĩhĩra andũ arĩa matarĩ na ũhoti. Sasa tuko na pesa ya kulipia wale wengine ambao hawana uwezo wa kulipa, na tuko na pesa ya kupunguzia wale wananchi wengine walipe malipo yao ikuje chini. Ningĩ President augĩte atĩ ithabu rĩa Kenya arĩa meyandĩkithĩtie na mũbango wa SHA rĩrũgamĩire andũ milioni 25.8 kũringithania na NHIF ĩrĩa yahotete kwandĩkithia Akenya milioni 7 tu, na mĩario ĩno ya gũtetera SHA yũkĩte gathũrũ mũndũ-inĩ ga kĩhuhũkanio kĩrĩa gĩkoretwo kĩgũmĩire SHA, gũkĩrĩkana atĩ kũrĩ na thibitarĩ cia rũhuho ikoretwo ikĩrĩhwo mbeca. Baliana wakati huo ya kwamba tunataka turekebishe uchumi ya Kenya, kwa sababu tusiporekebisha uchumi ya Kenya, maendeleo yote ingine haiwezi kupatikana. Kaunti ya Meru, President augĩte nĩ ĩgunĩkĩte na ũthii wa na mbere na gĩkĩro kĩnene, akĩgweta mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo ya kũgacĩrithia ũrĩmi wa mĩraa na ciringi bilioni 2.5 iria ihũthĩkĩte waki-inĩ wa barabara kaunti-inĩ ya Meru. Mĩario ĩno ĩkĩonekana arĩ President arageria kũiguithia mũingĩ wa Meru ũmũnyite mbaru. Mimi vile niko na majukumu ya kuunganisha taifa letu la Kenya, ndio Kenya iwe na nguvu. Mimi nawaomba jameni, munipatie nafasi na mpatie ruhusa ya kuunganisha taifa letu lote la Kenya. Munini wake Kithure Kindiki augĩte atĩ Meru gũikara thutha wa President agĩetha itĩna rĩake rĩa kerĩ rĩa ũtongoria, gũkũ President akiuga atĩ gũtirĩ ũndũ, kĩndũ kana mũndũ ũkũmũhĩngĩca kĩoneki-inĩ gĩa gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri. Support of the Meru people to this administration is intact. Na bado wengine wanajaribu kuniambia ati unajua sasa wewe umeamua hii maneno ni ngumu, hii si popular, ile si popular. Mimi si kuchaguliwa kuwa popular, nilichaguliwa kubadilisha Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Gũnjĩrĩ.